Kiandu matige tondu nindire mwana wa Bishop Johana ni fafaito ari muoyo very strong and healthy na ako hapa Nairobi ako Kangemi na digeda fafaito by the way because he is my number one man digeda mundu okay across na video teyo tondu nejoe onake ngoro-ini yake no igwe uru muno kwamba kwa address aratu rutaga nao wira ni tondu some of them ni marathire ginya maro ya video na maramiri post na video nyarari ni ndona ni irathie muno na actually ndeuga njike interview no gukorwo na kaundu kau ga kumaka tondu ndio fafaito ngikama cross ya video na video ndio regi uria agigwa tondu hari andu amushi marumagirira content iria njikaga na maruma na koguo makiuga ni mararumirira njikaga ri ni kuona ni marumagirira ona aria turaruta nao wira please wacha tupeane heshima by the way ikipita hapo tutaambiana vizuri na watu wengine tutikwira na wega tondu mundu ni arakaraga by the way ona danona by the way wasania mwe marakarite guku online kumbe mundu ni gwakoragwo akiigorerwo kaundu nginya otoi yeah I'm feeling it. Yes, karibu sana na ngonyite ogeni muno mwireri wa Gikuyu Flavor Media ngehoka ukiri thayo na Ngai ni athiete na mbere na ukorwo agikumenyerera we mugeni thini wa channel ino ngonyite ogeni muno makirie na nguhoe na gitio agikorwo ni rita ria kuria mbere gukorwo thini wa channel ino witekere ukorwo ge subscribe no hihinye notification bell na nigetha hindi ciothe tugekira video njeru ugaikoragwo kire wa mbere gukorwo ukimiamukira na togorage na ndikire nyika ndikire na Muiritu muthaka muno we togora kimwona haha Muiritu ekora agituika ni Muiritu wa the late Bishop Johana agikuririkania kana agigucokia thutha Bishop Johana ni mutungatiri kana muthikabu wiriga go trend muno makiria ta mieri ena mihituku mieri na kaneta no mihituku wakorirwo agi trend na njira nene muno thutha wa video yake gukorwo igithie viral iria agikoragwo agigithathaya mutumia kana akimuruta daimono toria gutuikaga na njira ya gukorwo akikimuthathaya ciiga cia thiri na njira ya gukorwo akimuhaka maguta na gukorwo githie ningi gugituika ati Muiritu uyu ni Muiritu wake twenda tukorwo tugikumumenya agiture aumite kuna hihi mataraini atia na mundu gwitwo Bishop Johana karibu sana. Thank you nyarari. Gwenda wambio tutaririe maritwa maku na utwire hihi umite ku. Okay, ni hamaritwa magifadi. Jitagwo Caroline Mombi Washira. Washira is my dad. Na fafaito ari muoyo aikaraga guku Nairobi mwena wa Kangemi. Guciarwo ri edo njira juge ginya kure ndaciarirwo. Kenya bejuge guku online majuita Mombi TV. Na aria majui uguo tondu ndigugiciria ni gimenyegete no andu aria ni majui kana aria marumagirira channel yakwa na Facebook majui ta Mombi TV guciarwo nyarari ni ndaciarirwo o Kangemi kunda kwira fafaito ari na thutha ucio ni ndo twacokire tugithie Nyeri County kure mwena wa Kieni tene gwetagwo gwa kanini kega ku ni kuri ndagithire ngigithomera and then thutha ucio ru kurikia guthoma ri tugicoka Nairobi ugicoka Nairobi na Nairobi wekaga atia wambe uthererie mundu ni waiga wina channel yaku. Okay, Nairobi ri I'm a content creator na gwiciria ni ndatigire wira ndarutaga warutaga uriku ndarutaga wa beauty na no ndendagia nguo tondu beauty niyo fafaito ambite agathomithia koguo nigo ndarutaga tene no riu tondu ni ndakiri na passion ningiri na passion ya utangathi na ni ukiowe wina passion ya wira uyu uria mundu agiagwo ni passion iyo ginya ugakora ni uratangatha ginya urio nyumba gwaku koguo niho ndakingirire content creation na riu ndiri njikaga content. Wow. Full time you are a full time content creator. Yeah, sure. So far content hana atia. Okay, content riu no juge ni njega tondu riu titatene tukigira industry ni twakoragwo ringi ni murahitene na wasanii no Ngai ni ateithitie riu ni atuthondekire industry na no juge ati thaici industry ni njega ni mathite na mbere matwitikirite ni wakiona no muthi tuma na press ya mundu gwitwo Karwimbo ndi kuonania ona mari mainstream ni maramenya ona ithui hari undu tungika. Wow, asante sana ni kuigwa ati wira uyu ni uragithina mbere
twĩtĩkĩrĩkĩte kũu kũrĩ andũ anene thikũ ici tũtirahũrwo ta tene ũkoretwo content ihinda rĩigana atĩa? Okay, ngoretwo content ihinda rĩa mwakana. Mwakana. No njuge rĩngĩ ndĩragĩthiĩ 2 years. Wow, that is very nice. Rĩu mũndũ gwĩtwo Mũmbi-rĩ, nĩ tũrona nĩ ũra-trend na njĩra nene mũno makĩria, na ona no wa-trendĩte hĩndĩ mũndũ gwĩtwo Bishop Johana agĩkorirwo agĩkĩ-trend mũno gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria hĩndĩ ĩrĩa agĩkoragwo agĩgĩka maũndũ marĩa agĩkaga na gũgĩtuĩka atĩ we wĩ mũirĩtu wake, kuona he mbica yakorirwo ĩgĩthiĩ mũno viral mũno mwĩnake na gũgĩtuĩka we ũkĩrĩ mũirĩtu wake. Ngwenda tũtarĩrie hihi kana Johana nĩ baba wanyu na nĩ wagĩtwĩra baba wanyu nĩ kangemi kana nĩ kangema, ũtwĩre hihi kana Bishop nĩ baba wanyu na hihi kana ũrĩa mwĩtainio mwĩtainwo atĩa? Okay, mbere nene kwamba kwa address arĩa tũrutaga nao wĩra. Nĩ tondũ some of them nĩ marathire nginya maroya video na repost na video nyarari nĩ ndona nĩ irathiĩ mũno na actually ndauga njike interview no gũkorwo na kaũndũ kau ga kũmaka tondũ ndiũĩ baba itũ angĩkama cross na video ndiũĩ rĩngĩ ũrĩa angĩigua tondũ harĩa andũ a mũciĩ marũmagĩrĩra content iria njikaga na koguo makiuga nĩ mararũmĩrĩra njikaga rĩ nĩ kuonania nĩ marũmagĩrĩra ona arĩa tũraruta nao wĩra. Koguo rĩngĩ mũndũ ona ũrĩ gĩcagi agĩũka cross video mũndũ wa mbere gũthiĩ kwamba kuonia nĩ mũciari wakwa. Koguo ingĩenda kuga niĩ nyarari ta Mumbis TV nĩ gwetha ndethire Johana, Bishop Johana hĩndĩ ĩrĩa trendaga ngĩmwĩka interview na thutha wa interview o ta ũrĩa ũkĩoĩ nyarari thutha wa interview nĩtũhũraga mbica. Mbica ũrenda gũthiĩ kũmĩendia nayo kũrĩa mwena wa Facebook na ũkorwo ũkĩdirect andũ mathiĩ YouTube. Na ũguo ndekire ngĩhũra mbica ngĩpost kĩrĩa Facebook-inĩ yakwa. Niĩ gũpost kĩrĩa mũthenya ũyũ ũngĩ ndĩrona nginya Uthaya news kũndũ guothe ndarĩ kũndũ guothe actually ngĩragwo atĩ meet Bishop Johana's daughter giving men sleepless night. Rĩu rĩ okay nĩ ndarigirwo guoerera ũndũ ũcio tondũ nĩ wathire na njĩra nene. Koguo hĩndĩ ĩno rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ndatheririe na nĩ ndatheririe nginya channel-inĩ cia andũ arĩa twĩkaga nao wĩra na ngiuga nĩ ndirĩ mwana wa Johana. No rĩu thaa ici kaũndũ kau nĩ karecokeririe ningĩ atĩ nĩ ndĩramuona rĩu kũrerwo atĩ ndĩ haya tũtware kahora. Haya hĩndĩ ĩno Bishop aeka atĩrĩ atrend mũno rĩ wathire wamwĩka interview na mbica ĩrĩa wa post gũgĩtuĩka atĩ we wĩ mũirĩtu wake. Apart from maybe gũkorwo kana ũgĩgĩka interview na amwe-rĩ he ikinya rĩngĩ wakorirwo ũgĩtacũkia arĩa gũkĩra andũ we ndũrĩ mũirĩtu wake? Niĩ nĩ video ndekire ngiuga andũ macie ngĩgĩtheria na ngiuga nĩ ndirĩ mwana wa Bishop. Ona thaa ici harĩ andũ ndĩramona na angĩ marambindwo nginya ndĩmarume tondũ ndĩrona mũndũ arakwĩra nonsense na nĩ watheretie ũkauga ndũrĩ mwana wake. Ingiuga atĩrĩrĩ nyarari reke twĩtĩkĩre Bishop Johana ahurũke thayũ na nĩ ndirĩ mũirĩtu wake. Nĩ interview ndamwĩkire o ta ũrĩa ũngĩthiĩ wĩke atĩa wĩke interview onawe ũhũre mbica ũcoke ũposti. Koguo no nyende please niĩ kuma kũrĩ niĩ Mumbis TV no nyende andũ matige ũguo maranjĩra atĩ I'm mourning sijui Bishop Johana sijui nini. I just did an interview and it was done. Gũtirĩ handũ twĩtainwo na Bishop Johana ona thutha ũcio tũtiacokire kwaria rĩngĩ tondũ ona mũndũ connect nake rĩ nĩ si digital tondũ ũyũ mwanake ũyũ twekire nake interview na niwe ndamakorire nake. Koguo ũcio na niwe wani connect na Bishop. Koguo kuga atĩ sijui ni harĩ ũndũ ndĩramuonire. Yes, I can only mourn him because alinipeanga interview na tulikuwa tumemeet ngĩmũmuona fan. No kuga ati aga he is my dad or something no like andũ matige tondũ nĩ ndirĩ mwana wa Bishop Johana. Niĩ baba itũ arĩ muoyo very strong and healthy na ako hapa Nairobi ako Kangemi na ndingĩenda baba itũ by the way because he is my number one man. Ndingĩenda mũndũ okay
across na video teyo tondu ne joy onake ngoro-ini yake no igwe uru muno na nitronire video thuthari wa Bishop Johana gukorwa kihuruka muthenya wa hwaini turakionire andu magigikira video na onawe ni turakionire ugigikirwo hihi no tutarikana hena maybe one of your family members akoretwo taringi agikama across bisha yaku andu magikiuga you are mourning your dad. Okay, for now ndihorirwo thimu ona ndioire mam thimu tondu nyuma very busy no hindire no na hindi da trendaga a lot of calls ni shaumanaga ginya na gicagi mam koti dake a lot of things and kitageda undu toyo wicokere nyarari tondu muthuri ucio nareketie kuhuruka tureke arrest in peace these are unnecessary things ndigwiciria ona nigiki ni kindu gia kujuka nakio githetigo ari na ciana ciramumon his biological kids ndio I understand maybe he was no agikorwo ringi spiritual father kuri andu aingi but ena ciana ena family yake ena mutumia wake maramumon ni kurwo ni baba wao koguo ingiuga let's just tutige unnecessary things tondu gutiri mundu ratura twitikire Bishop Johana ni arahurukire na tureke arrest in peace ona ithuta content creators kana ona bloggers ora matwitaga tureke Bishop Johana ahuruke thayo. Wow, asante sana ni gwitikira gukorwo kiaraniria na ithuĩ na gukorwo ona ugigitheria na kuga ati Bishop Johana is not your daddy. Tukirikiria mubiri nidironire andu aingi amihiriga yothe content creators ona andu kiumbe magikorwo magigikira mbica cia Bishop Johana hwai muno angi magikiuga musara wa mehia nigiku aganie kirio andu aingi maragikorwo makimujaji na njira nene muno makiria ndirakimenya hihi we andu tacio ungimera atia. Oh, nidronire by the way, there is a lot of comments. Tiaganie kaga. Okay, ni tondu nida gire na chance ya gucemania nake kana gukuhaniriria nake. We ndendaga undu ucio by the way kana undu ucio no utrend na njira iyo. Na ingiuga ithuothe turi ehia. Yeah, very true. We are sinners in different ways. No korwo we nyarari wihagio na ni jihagio. Second, gutiri mundu uratura we will all die someday. Koguo na hindi mundu akua ri ndoyo ura mararite na Ngai wake tondu ni arari thibitari tutigo ni arakomete thibitari koguo before kwite ri hari uri ringi mararite na Ngai wake. So I think atufate kureka Bishop Johana ahuruke thayo na maundu ringi maria ringi ekire kana ringi maria we wanaigua make ithuothe tutihotaga kujajana. By the way meshirege ni ithu tukoragwo turi oru audience aingi meshirege tondu turutaga wira uyu ri tutikoragwo na ngoro reke ndimere ona ithu ni tukoragwo na ngoro na hari ona maundu bado nyarari tukinyite handu na ithu enyewe tutingikoria ona ngwiciria turamumunire isipokuwa ni kitu yenye sijui daughter or something turamumunire in the right way gutiri mundu wandikite uru wake. Koguo ingiuga audience aria maturumagirira tureke Bishop Johana ahuruke thayo ni tondu ni arikitie kuhuruka na Ngai uria wamuhete wira ucio kana rutha rwa gukorwo akihoyanira nowe uramuhurukirie na reke Ngai mwenyewe akamujaji ari. Wow. Yeah, may he rest in peace. Amen. Ane gatho muno mubi ni gwitikira gukorwo kiaraniria na ithuĩ na ona nie kuma gwa Gikuyu Flavor Media tukagituma ndumiritu cia macaka ya kuri family ya Bishop Johana na ciana ciake ciothe na tuge ati Bishop aroki mama kwega kuraga tukirikiria mubi no gwikorwo ugikomithia andu acio maragikorwo magikiuga Bishop ni baba wa tukirikia. Okay, ni gucokera ure ndauga nyarari ndimere please wacha tupeane heshima. By the way ikipita hapo tutaambiana vizuri na watu wengine tutikwira na wega tondu mundu ni arakaraga. By the way ona danona by the way wasania mwe marakarite guku online kumbe mundu ni gwakoragwo akiigorerwo kaundu nginya otoi. Yeah, I'm feeling it. Koguo ingiuga atiriri please ni drama ni ndekire interview akuga I'm not the daughter. Koguo let's just leave it. Ni tutige like Bishop Johana arrest in peace. By the way wananipea pressure especially watu wenye tunafanyanga na wao job. Yeah, wacha tu Bishop Johana arrest in peace. Todo already thite kumwika interview nogu athite kumwika interview na actually kirune interview Patson Castro
muthenya ucio twamwikaga interview alikuwa amefanywa na hao wote akina Neri Digital hao wote ni mamwikite interview koguo reke tureke muthuri ucio kana ndungata ya Ngai ahuroke thayo may he rest in peace na ni njitagwo Mumbis TV no uthie kuria hene page ciakwa YouTube ni Mumbis TV Facebook Mumbis TV no ngikenda kunginyira tondu nitugikaga interview no tugikia advertise rwimbo no tugishare link namba yakwa ya thimu ni 0708 265 218 0708 265-218 kodo gothe ngine mwena wa TikTok ni Mumbis TV na mwakiuma guku kwa Gikuyu Flavor Media guku kwa Nyarari mugithimo ona ni subscribe na nitucokagia ngatho ni inywe ni gukoragwo mugiturumirira inyu mutunyitagirira nitugaga ni ngatho muno na ngauga ni thengiu muno Nyarari ni tondu we niwe wona iri fair na no gucokeria ngatho muno ni wona iri fair ngoro ngitheria kaundu kau koguo asanti sana. Wow, na we ni thengio muno ni gwitikira ona wikorwo ugigitheria na gukiuga ati Johana ti baba wanyu na ona gugituma ndumiri ciaku cia macaka ya kuri family iyo muri gucokeria ngatho cia mwanya ni we witikagira gukorwo ugitwarana na ithu ikinya gwa ikinya tugikira video ciothe we ukoragwo hau guthini wa Premier Gang. Asanti sana, we ni we utumaga gwira we ni utumaga ngoro ngithie ngongo na ngongo getha interview sa mundu ta uyu andu aingi nigetha ugaikorwo gikimenya uria maundu maragigithia na mbere na gukorwo igiikara na kuma guku kundu kuikaine ta Blue Springs umwe twakorwo tukimemerekeria mukawa-ini wigweta no mukawa mwega mukawa ukoragwo ugigituhengera kanya ga gukorwo tugikirutira wira guku wa Blue Springs na tugacokia ngatho kuri management yothe ni tondu matituragia rira twoka kurutira wira guku na tukiuma guku kana tukimemerekeria guku mwena wa Blue Springs ni njitagwo Nyarari ya Murang'a kuma gwa Gikuyu Flavor Media ni ngatho.